Itũra-inĩ rĩa Mũrũngarũ Kĩnangobu tũratũngana na mũtumia ũyũ ũrĩa tũhete rĩtwa Miriam, arĩ na kĩgirĩko kĩnene o agĩcũranagia kuona mĩeri 3 mĩthiru nĩguo aciarire kana ga kairĩtu gatarĩ na moko o hamwe na magũrũ, ũndũ ũrĩa wamũritũhĩire na agĩkora aremetwo nĩ gwĩtĩkĩra mwana ũcio. Na gĩtuĩka nĩ ngũthiĩ ultrasound, ngĩthiĩ but news iria ndaheirwo they were so shocking, tondũ manjĩrire matirona moko ma mwana na matirona magũrũ. Nĩ ũndũ watũmire kana kau kagĩe na thĩna wa kuonga, kuona ona iria rĩa nyina nĩ rĩahiũkire na rĩrĩa rĩmwe atahotaga kũgũra kumana na wagi wa mbeca. Nyonaga tarĩ kuo kwani affectire nginya iria rĩkĩaga na rĩkĩaga na rĩkĩaga na rĩkĩaga completely. Karia kanini ka 2,000 for 1 week, karia kanini ka 2,000 for 1 week, ũgakorwo nĩ tarĩ mũrigo harĩ niĩ. Ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ acokete akahota gwĩtĩkĩra na kwenda kana kau thutha wa kũheo mwĩhoko nĩ mũingĩ, akoretwo na meciria maingĩ kuona kana kau nĩ gacokete gakonekana karĩ na thĩna wa ngoro kũneneha, ĩndĩ akehe hinya na kũria andũ a wendi mwega kũrũgama nake. Makĩnjĩra rĩu kando na kwaga magũrũ na moko na condition icio cia ũthiũ, makĩnjĩra ngoro yake nĩ nene na ndĩikarĩte na shape iria ngoro ici ingĩ ikoragwo cikarĩte. Igũrũ rĩa mothe orĩtie atumia arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe kwĩhe hinya na gũcienda gũkũ ataaramu a ũgima mwega wa mwĩrĩ makiuga wathe ta ũcio no umane na ũmbi wa Ngai kana hihi itũmi ciumanĩte na mĩrĩre rĩrĩa mũtumia ohete nda. Mũciari o wothe ũngĩkorwo wĩ hau nja kana harĩa arĩ, hihi ekore mwana wake nĩ gwathiĩ ũndũ, nĩ akorwo ndarĩ mũhuko kana nĩ agĩa wathe o wothe kana hihi amũciara na condition ĩyo, niĩ no ndĩmũrie amwende na amwĩtĩkĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.